Ngakonyite ogeni muno makiria thini wa mohoro maitu gitao guku gwa Kameme TV tugikihoka ugikiri mwega no gikiri thayo miaraho eno ya umuthi ni ngeto Nungari wa Kamau na tugikire na Wangui wa Mwangi na muingi wa kaunti ya Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga ni moreti aria maratongoria mihango ya BBI makoro makimatwarira mafuku ma riboti no kana makoro magithomithio kuringana na muingi uyu o matiraregana na riboti no ya BBI indi ni marenda gukorwo magithomera nigetha magieheana thairi ciao makoro makimenya kiria mareka toria riboti ino iratariria. Na ikaria ya Kutus makoreto makirwo mekire thairi riboti-ini ya BBI indi matire marona mafuku ma riboti no ona kana kwamukira mathomo mothe mamegie riu magiukirira aria makoreto magithiururuka kundu gutiganite magitongoria mihango ya ungania wa thairi matari marathomithia muingi ona kana kumarehera mafuku ma riboti ino kumakadira makamono ngigua uboro wa BBI atinira sainwa na ndeka mathabu ndionete ngiye marata ndionete BBI yenyewe ndithomere tikwira thinga thomere uboro wa ngathome mutandao-ini wa thimu tondu kuthi kuthoma uboro wa mutandao-ini wa thimu wanjiko uria tena thimu ya smartphone angionera BBI yoko masaka matoretere BBI tutiramenyera mani sandu tutima mionu na kama atatoka tusaine tutamatora saina ndu mbere marore murimi mambe marore wanjiko aikaria ya ni mongereire o matiraregana na riboti ya BBI na ni mehariirie kumiamukira no matigwetekera gwikira thairi kia hinya tureherwo maratathi ma tumathome tumenye BBI ni ndwi kana mutongori witu ke tutaririe BBI ni ndwi tondu tutiramemenya na tutia ucenithio maratathi kia hinya tutekumenya niki tukera twaga gucaina tutikobroka mawira maravinyereria ati mundu acaine kia vinya kana akavakwa akini Nungari gwatirire ndetoro andu marero kuratuika andu mavakweri maravakwa ni kivandu va mundu etwiretwe na ngoro yake ni morete thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gwetekera kumurika ndeto ino oho magikihoya aria thibitari cia mwena ucio gukorwo ikimurikwo ni gutigirira kuri na motungata megi ugima wa mwiri mega nie ndi tayari kumigwithia niona kanjigwa BBI na BBI ndirarigwa yatuteithia tukaturaregana nayo miario ino ya muingi uyu yukite orire mihango ya ungania wa thairi itanyitwo gutirihwo muthe wa rucio guothe bururi-ini. Tuikare oro riboti-ini ya BBI na gavana matiganite kuma gicigo-ini kia Mount Kenya mari kaunti-ini ya Nyeri kuria maratongoria mihango ya kungania mafuku maria mararikirie gwikirwo thairi cia BBI wa Ngugi ari mwena ucio reke tunyitanire nake nigetha tugikimenye kuria ndeto ino igikinyite wahugeithika muno makiria kaunti-ini ya Nyeri kwirwo atia na ni mari kungitutariria mege maini na riboti ino ya BBI thini wa kaunti ya Nyeri. Nigatho Nungari wa Kamau no gwa ikoro kiugani ati magavana agitarukia Mount Kenya ni magwikinyitie kaunti-ini ya Nyeri mathaini ma kiroko nituma na gavana wa kuria Kirinyaga etago Ann Mubi wa iguru nituma na gavana wa Nyandarua Francis Kameme nituma na CS Joe Mushero noria nake agwikinyitie igongona-ini riri nituma na mubunge wa Nyeri town Gojiri wa Bogoro nake umaguku gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga nake ni agwikinyitie muhuri musharisha bunge-ini etago Irungu wa Kang'ata nake gwikinyitie itemi-ini rinene kana o mutaratara-ini wa kungania mafuku maria magwikira thairi mitaratara ya BBI kana thairi cia BBI na Nungari wa Kamau ni magikorirwo makiaria maundu matiganite na thengia gukorwo kwa ihinda riri twi igongona-ini riri cikaro-ini cia bunge ya kaunti ya Nyeri nguko ngiaranire na MC umwe no kwa ihinda riri Kenya Nungari nyambe ngwire o hanini kiria makorirwo makiuga ati region ino ya Central ni koretwo ikinyitie over 100% target kana kiria makoretwo magitarget na magikorwo magikiuga ati Central region iri rungu rwa mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta kuria maugire ati ni gukoretwo ni maranyita BBI baru nigetha makorwo makiongererwo resources kana makorwo makiongererwo mbeca cikorwo igiuka guku mashinani nigetha andu maikorwo na mbeca na maikorwo makirekereria namba makiuga ati Nyandarua yoete makiria ya thairi ngiri magana mugwanja kana 78,932 Nyeri iri na makiria ma ngiri igana rimwe thairi iria cioetwo Kirinyaga ina igana rimwe ngiri igana rimwe ria 16 Murang'a ina ngiri igana rimwe
mirongo itandatu na ithathatu, Kiambu iri na 181 na thairi icio ciothe cia Central Region iria icokanĩrĩirio igakorwo ikirehe hamwe thairi 643. Nungari wa Kamau macio no mamwe ma maria makorirwo makiarĩrĩrio no kwa ihinda rĩrĩ. Nungari, njĩtĩkĩria tunjarie na MC umwe wa bunge-inĩ ya kaunti ya Nyeri tagwo Julia kwĩrĩria igongona rĩrĩ rĩrathiĩ na mbere kũrĩ na CS magĩkoretwo magĩkinyĩtie nĩrĩa gũkorwo makĩguũria bendera ya kaunti ya Nyeri na magĩkorwo magĩkĩguũria ningĩ magazine ya kaunti ya Nyeri. Julia nĩ ũkoretwo arĩ na mũtaratara ũcio kana nĩwe wakorirwo akĩendekithia? Rĩngĩ Julia tũtarĩrie na ihenya kĩrĩa kĩra happen ha mũthenya wa ũmũthĩ na rĩngĩ nĩkĩ tũreĩrĩgĩrĩra? Thengi muno wahu ni gukorwo onawe ni witikirite guka kunyitanira na ithuĩ ta abunge county assembly ino ya Nyeri togwa gweta jitagwo Julia wa Wanjiko ndugamirirĩa tumia thĩinĩ wa county assembly ino ya Nyeri ona oroho ni chair lady wa committee ya legal affairs na public service ĩrĩa ikoretwo nĩ ĩrakamire up na bill kana ĩrakorwo ikirehe federal thĩinĩ wa county ino itu ya Nyeri. No ũyũ nĩ mũnene mũno no ndwa gĩkeno nĩ kuona atĩ federal ino itu ya Nyeri nĩ ĩrĩcũragio thĩinĩ wa bunge ino itu ya Nyeri na ĩgacurwo kũrĩa kwa governor na kũrĩa guothe Nyeri ya ruma na ucio nĩ tũrakenera mũno na nĩ ũndũ tũratĩĩra mũno mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo twĩtanĩte. Tũrĩ na mũmbunge wa Nyeri kwa kahinda gaka oro haha, tũrĩ na governor witũ kwa kahinda gaka oro haha na tũrĩ na speaker na CS witũ Joe Muchero arĩ gũkũ tondũ ona tukĩrugũragia bendera itũ ya county ĩrĩa ĩkoretwo na marangi mana nĩ gwega gwetegwo ahu ĩna rangi wa blue, ĩna rangi wa green, ĩna rangi wa white na ĩna rangi wa brown. O marangi macio mothe o rangi kũrĩ ũrĩa ũrarũgamĩrĩra kũringana na kĩrĩa tuonaga na ũrĩa twendete ithuĩ tũrĩ ta andũ a Nyeri na maũndũ marĩa ithuĩ twendete tũrĩ ta andũ a Nyeri. Na nĩ wega gwete wega atĩ wahu mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tũrarugũria magazine ĩrĩa mũndũ arĩkoragwo eroreri kana andũ arĩa othe na ikari othe a Nyeri county magĩkoragwo makĩrorera o mweri kana hĩndĩ ya wiki igĩrĩ na nĩgetha magakorwo makĩona maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩarĩrĩria bunge tondũ nĩ mabunge no itũ nĩ ĩraruta wĩra. Na nĩ wega oroho kũgweta atĩ rĩu ona mĩcemanio ĩrĩa tũkaga bunge nĩ tũrĩhota gũkorwo tũgĩka mĩcemanio-inĩ ĩyo na njĩra ya Zoom meeting na nĩkĩo tũrageria tuone atĩ nĩ twageria na tweka ũrĩa tũngĩenda hotithia kuruta wĩra na nigetha tutungatĩre andũ itũ a Nyeri. Thengi mũno wahu. Thengi mũno Julia no kĩkwo wega nĩ Ngai na Nungari wa Kamau nĩ wakĩiguĩra ũcio nĩ Julia na ngĩrĩkĩrĩria governor wa kũrĩa Kĩrĩnyaga etagwo Anne Mũmbi wa igũrũ nĩ akorwo akĩruta rĩtana kũrĩ arĩa mataranyita mbaru roboti na BBI akiuga atĩ arĩa matarĩ maramenyita mbaru mũgithi nĩ ũkũrĩte already makorwo makĩũkinyĩra arĩa makũhota kũdandia makorwo makĩdandiĩra no arĩa matakũhota mũgithi ũcio ndũgĩkorwo ũgĩcoka na thutha. Nungari wa Kamau nĩ roboti ĩmwe ĩrĩa ndĩraigua wega mũno ngĩmĩharĩria nĩ tondũ ĩna maũndũ maingĩ matiganĩte na maũndũ mega. Nderwo nĩ mwerekeri wakwa mathaa makwa nĩ mathira cokerie mwaro Nungari tucemanie na mwĩroreri wa Kameme TV mohoro-inĩ njĩtagwo wahu wa Ngũgĩ rĩtwa no rĩtarĩ ndĩracenjia na kĩmũhũri wakwa wa mbica etagwo James Maina na kuo gũkũ nĩ kaunti ya Nyeri. Thengio muno makiria wahu wa Ngũgĩ nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti-inĩ ya Nyeri agĩtũtarĩria ciĩgiĩ igongona rĩrĩa rĩakĩhanĩka thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Gavana matiganĩte a kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ megũtũnganĩte kaunti-inĩ ya Nyeri wĩkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte makĩgĩmaine na riboti ya BBI na kwa ihinda rĩrĩ ngũgũtambũrũkia nginyagia mwena wa Kĩnjabi na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ndĩ aragĩthiĩ na mbere kũrekereria ndũmĩrĩri yake akĩrĩ mwena ũcio wĩkĩhingũra rũhonge rwa thibitarĩ mwena ũcio. Reke tũthikĩrĩrie marĩa aragĩthiĩ na mbere kũrekereria. To commit that as we roll out after we did the first phase, that we are going to ensure that the most vulnerable in our society, persons with disability especially, will get the necessary priority in our universal health coverage program. I have listened very carefully to the CEO, and he has said something outstanding, that it is the mission of this facility that every person who has a disability that can be corrected should be done before the second birthday. And I want to say that if there is anything that we can do as the government of Kenya to ensure
that you achieve that particular mission of ensuring that any child with a correctable disability is assisted before their second birthday, the government of Kenya is willing and we are ready to partner with you to achieve that particular mission. Because the earlier we correct some of the disabilities, the more effective that correction is, and the more the people we get out of disability so that they can join the rest of society in doing what every other member of our society is doing. I know that we have huge interventions as government. This year alone, we are going to spend 1.2 billion shillings to assist 42,000 persons with disability in various interventions, especially our cash transfer program. Because of the corona pandemic, the government of Kenya again has committed 200 million shillings to persons with Ucio ni munini wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto aragikiaria kiri mwena wa Kijabi na ni thiini wa igongona rio ikimurika makinya maria matacukitio hari kurumbuia andu aria magikoragwo na mawathe no to waikigwa ni agikorwo agitarire mukorwo magitigire ati andu aria makiri mawathe ni makorwo makimurikwo na njira igwete na muno makiria rungu rwa mutaratara wa UHC kana gukinyeria muingi motungata mogima wa mwiri na oho nekorwo ikiuga ati mwaka uyu githira mekorwo magikihũthĩrĩte ciringi bilioni 1.2 gutangĩkĩra andu aria magikoragwo na mawathe matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩtũkorwo twĩkũrehera riboti ĩyo no kwa ihinda rĩrĩ reke tũtambũrũke nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru. Na gavana wa kaunti ĩno Lee Kinyanjui hamwe na mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari nene gĩtarũ-inĩ gĩkĩ George Natembeya ni matanyĩtwo kwamũkĩra mabuku maria mũingĩ ũrekĩraga thaĩri cia riboti ya BBI igongona rĩrĩ kũhanĩka wabici-inĩ cia gavana. Na mwandĩki witũ wa mohoro wa ng'ombe wa Maina gĩkĩrĩ mwena ũcio wa ng'ombe gĩthĩka mũno makĩria gaikio ka kaunti-inĩ ya Naikuru maũndũ magĩkĩrĩ mega na ni mariko gĩtũtarĩria kwa ihinda rĩrĩ hihi gavana na George Natembeya ni marĩkĩtie gwĩkinyia mwena ũcio na ni marĩkũ marungĩte megimaine na riboti ya BBI na ũngania wa thaĩri. Ndagitheka muno mundu gwitwo Nungari wa Kamau na thiini wa kaunti ino Naikuru otorehi mihango tene gwikoretwo githi na mbere muno rongi wa kaunti ya Nyeri no twihokete kana twirigiriire mundu gwitwo gavana wa Naikuru Lee Kinyanjui orondo mwe na mutabariri wa mihango ya thirikari nene gĩtarũ kĩa Rift Valley George Natembeya mathaini macio ma thaa 8:30 ni mekorwo magikinya kana mekorwo magikinya wabici-inĩ cia gavana mwena ũrĩa wa Milimani kuria matanyĩtwo kwa makiamũkĩra mabuku macio marĩa mũingĩ ũkoretwo ũgĩkĩra thaĩri cia kunyita hiya kunyita mbaru riboti ĩno ya ũcenjia wa gatiba ya BBI ni mihango ĩkoretwo ĩgĩtwarithio hamwe kwa hamwe ni wabici cia ateti orondo ũmwe na wabici cia wathani wa matũra na mũno hiya ni ateti arĩa magĩkoretwo marĩ moho-inĩ ũrakĩnyita mbaru riboti ĩno ya BBI kuria gavana Kinyanjui akoretwo arĩ ũmwe wa atongoria thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Rift Valley arĩa makoretwo magĩtongoria mihango ĩno ya ũngania wa thaĩni kũrĩ mũingĩ. Gĩtarũ kĩa Rift Valley nĩ gĩtarũ gĩkoragwo na kaunti cia hinga 14 na nĩ ũmwe wa arĩa marakoretwo makĩhoketwo kwa magĩtabarĩra mihango yothe ũnyitanĩri na ũtongoria wa thirikari cia ũnyitanĩri na wathani wa matũra na haha mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa wabici ya gavana Kinyanjui kĩrĩa tũtanyĩte nĩ atĩ kwĩna nĩ twĩrĩgĩrĩire nĩ gũkorwo na magavana amwe kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Rift Valley makĩria mũno ta gavana ũrĩa wa kũrĩa West Pokot mũndũ ũgwĩtwo Professor Nyangapuo tũtanyĩte gũkorwo agĩkinya thĩinĩ wa wabici cia gavana orondo mwe hihi na magavana angĩ na hihi megũkorwo magĩtũmwo nĩ magavana agĩtarũ kana gĩtarũ kĩrĩa hihi mũndũ ũgwĩtwo Kinyanjui gavana Kinyanjui arakoragwo agĩtabarĩra kĩa ũngania wa thaĩni nĩ mĩhang'o ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kuma ũrugũria wa thaĩni ici yakorwo ĩkĩrugũrio thĩinĩ wa taũni ya Naikuru na ĩrakorirwo ĩgĩtambio thĩinĩ ĩgĩtambũrũkio nginya matũra-inĩ ũndũ ũrĩa ndakorwo ũgĩkũmenyithia ũrakoretwo ũgĩtwarithio kana ũgĩtabarĩrwo na njĩra nene nĩ wathani wa matũra ũgũka nĩ andũ megwĩtwo county commissioner anini ya orondo mũgĩgũka nginya gĩkĩro-inĩ kĩa mũnini wa cibu nĩo makoretwo magĩkinyia kũrĩa matũra-inĩ nĩ twĩrĩgĩrĩire gũkorwo tũkĩamũkĩra mĩario ũndũ ũmwe na gũkorwo tũkĩmenya hihi thaĩni iria kana gĩtarũ gĩkĩ magakorwo magĩtabarĩra mũndũ gavana agakoragwo agĩtabarĩra makorwo makĩũngania thaĩni cigana atĩa
na hihi nĩ maũndũ marĩkũ megũkorwo makĩarĩrĩrio thĩinĩ wa mũthenya ũcio, ona hihi mĩhĩnga ĩrĩa magĩkorwo maracemanĩtie nayo kũrĩa matũũra-inĩ ya ũngania wa thaĩni, kana nĩ makoretwo magĩkinya itanya rĩrĩa magĩkoretwo magĩkĩrĩgĩrĩra gũkorwo makĩũngania thaĩni cigũkorwo cigana atĩa. Mũgani wa gĩtĩo kana ũrĩa gũkorwo akĩamũkĩra ndeto ĩno yothe nĩ mũndũ ũgwĩtwo Regional Commissioner kana mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari na gĩtĩo-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya, nĩ gũkorwo agĩtabarĩra ndeto ĩno yothe, gavana agĩtongoria mwahũ wa ũteti. Ciehanda mathaa-inĩ macio ma thaa 8:30 riboti ĩno tũkorwo tũgĩkũrehere mweko ũmwe, kana igũkũharĩria mathaa-inĩ macio mangĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ nĩguo kũmenyithia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. No kwa ihinda rĩrĩ mũcemanio ũcio nĩguo ũteti ũkorwo ũgĩthiĩ na ũkorwo ũkĩhanĩka mathaa-inĩ macio, ũndũ ũrĩa twĩrĩgĩrĩire hihi nĩ ũkorwo ũkĩgenwo nĩ atongoria matiganĩte kuma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Rift Valley. Macio nĩmo marathiĩ na mbere na nĩmo tũtanyĩte gũkorwo magĩthiĩ na mbere kuma mwena wa Naikuru. Tũkorwo tũgĩkũharĩria riboti ĩno wona yarĩkia gũithĩrana, na makĩria mũno twarĩkia kũmĩamũkĩra na twamũkia kwamũkĩra mĩhang'o yakorwo ĩgĩtirihwo, tũkorwo tũgĩkũharĩria mathaa-inĩ macio mangĩ ma mohoro marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra. No kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩra ngogĩcokia mohoro mwena ũrĩa wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Nungari wa Kamau. Ũtangĩkorwo ũrĩ na kĩũria, mwaro nĩ waku Nungari. Thengio muno makiria wa ng'ombe wa Maina, reke ngurekererie nigetha ũgĩthiĩ na mbere na gũtũhũngira riboti na njĩra nginyanĩru, na wagĩkiuga cikĩhanda wega thaa 8:30 nĩguo mĩhang'o ĩno ĩrakĩambĩrĩria kaunti-inĩ ya Naikuru. Ũcio nĩ wa ng'ombe, na nĩtũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti na njĩra nginyanĩru thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Na mateta ma ungumania wabici-inĩ ya wandĩkithia wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ gũcũngĩrĩirie rũhonge rwa kũhũrana na ungumania EACC kũingĩrĩra ndeto ĩno kũrĩ andũ 14 manyitĩkanĩte na mahĩtia ma ngukumio. Kũrũmĩra ndeto ĩno, igoti nĩ rĩathanĩte kũhingwo kwa wabici ĩyo, ona gũteka thutha ũcio rĩraugũkwo na gwathana ĩhingũrwo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũrugarĩ honge-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Waithĩra wa Kĩhara na riboti ĩno makĩria. Kaunti ya Kajiado ni imwe wa kaunti iria ikoragwo na mateta ma ngukumio na ngucanio cia mĩgũnda, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie rũhonge rwa kũhũrana na ungumania EACC gũtabania ũthuthuria wa wabici ya mwena wa Ngong'u. Ciũria cia kana wabici ya wandĩkithia wa mĩgũnda ya Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ ĩbatiĩ nĩ kũhingwo kana kũhingũrwo nĩ ciĩyumĩrĩtie honge-inĩ itiganĩte thutha wa rũhonge rwa kũhũrana na ungumania EACC kũnyita andũ 14 na mahĩtia ma ngukumio tarĩki 7 mweri mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie igoti gwathana kũhingwo kwa wabici ĩyo, na nyingĩ tarĩki 1 mweri ũyũ igoti rĩrathana kũhingũrwo kwa wabici ĩyo. Before the agencies closed that registry, they had first of all gotten permission from the courts to investigate and access the accounts of those officers. They had also gotten a court order for them to close that registry. Therefore, we cannot have a situation where a court order was issued for the closure of that registry, and when we are just at the top of things, there is another court order saying that that registry must be opened immediately. 14 acio manyitĩkanire na mahĩtia ma mbeca wabici-inĩ ĩyo, taito cia ngungo gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte gũkorwo nĩguo thĩna mũnene kũrĩ arĩa matũnganĩte na mathĩna ma mĩgũnda mwena ũcio. People who have been trying to interfere with what the DCI officers are doing, the commendable job that they are doing, and we are sending out the warning that nobody will tolerate that. Minister wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kajiado Hamilton Pasiana nĩ ũmwe wa arĩa macakaĩte kaunti ĩno gũkorwo na mateta ma wĩici na ngucanio cia mĩgũnda o hĩndĩ, gũkũ akĩmenereria atongoria a gĩthirikari kaunti-inĩ ĩyo gũkorwo makĩrutithania wĩra na buroka cia mĩgũnda, ũndũ ũrĩa wonekanĩte makĩria mwena ũcio wa Ngong'u. We are beginning to see that where they are penetrating especially is the prosecution by the office of the director of public prosecution, and we are demanding that officers based in Kajiado County from the office of ODPP be transferred. They should not handle this matter. Andũ arĩa marĩ na mĩbango ya kũgũra mĩgũnda kaunti-inĩ ĩyo nĩ morĩtio gũkorwo ritho, na arĩa maratabania thũgũrĩ ĩyo nao nĩguo gwĩthema na mateta ma gũtunywo mbeca ona kana kũheo taitũ cia mĩgũnda irĩ na andũ angĩ.
handu-ini ha Kameme TV ngetwo Waithira wa Kihara. Iria ria Naikuru nirihubitwo riri mweru wa ugendi thutha wa kurugurio kwa mubango wa utwarithia wa tutaro iria-ini riri. Mubango uyu noria ni wa mwanya iria-ini riri urarugoririo ni mutabariri wa mihang'o thiini wa ministry ya ugendi na nyamu cia githaka Joseph Boynet toria turataririo ni Wanjiru wa Furu. Na twĩkurehera riboti o ya Wanjiru wa Furu mwiroreri wa Kameme TV twĩgithie na mbere na mohoro maitu na no ngũgũtambũrũkia nginyagia kaunti-inĩ ya Murang'a nigetha twĩkorwo twĩkĩmũrĩka maũndũ ũrĩa matariĩ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ riboti tũragĩthiĩ na mbere wĩkĩharĩrio nĩ Wanjiru wa Furu ĩgiĩ kũgacĩrithio kwa ũgendi thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Reke tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Murang'a na bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ kuririkana andu aria makoragwo na mawathe matiganite na igongona riri riratabanĩrio kana kuri na igongona riratabanĩrio kaunti-inĩ ya Murang'a na kwa ihinda rĩrĩ ngũgũtambũrũkia nginyagia kaunti ĩno nigetha tũnyitanĩre na Wambui wa Mwangi agĩtũrehere riboti makĩria ĩgiĩ ndeto ĩno. Wambui gĩtheka mũno makĩria agĩkorwo na Kenya mũkĩra no ũkorwo tũtarĩria maũndũ merĩ matatũ megemaine na igongona rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Murang'a. Gũkũ nĩ taũni ya Murang'a na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mweri 3 wa 11 na nĩ mũthenya ũrĩa thĩ yothe ĩkũngũagĩra andũ arĩa marĩ na mawathe no acio amwe ũrona makĩhĩtũka na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩratwaranĩrie na amwe a arĩa makoretwo gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a. Haha ndĩ na mũthuri ũkoretwo agĩtuma iratũ gwa kahinda karaya gũkũ Murang'a. Ũgũtwarĩria ũrorete harĩa twĩre rĩtwa rĩaku na hihi mamwe ma moritũ marĩa ũhĩtũkagĩra kana no wamũkagĩra mbeca cia andũ arĩa marĩ na mawathe wakorwo ndwamũkagĩra wagaga kwamũkĩra nĩkĩ na hihi ihoya rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Nĩ ihoya rĩakwa nĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo John Wĩragwo Nungari na niĩ ihoya rĩakwa ndiamũkagĩra mbeca iria iheanagwo cia mawathe na niĩ ndiũĩ makĩnyumaga nĩ ũndũ wa kĩ tondũ niĩ ndĩ mũndũ wĩrutagĩra wĩra na ingĩheo mbeca icio no hote kũpromote wĩra wakwa tondũ ngĩkaga ngarĩha nyũmba na ngeka tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ. Rĩu koguo wĩra wakwa niĩ ndũngĩhota gũkũra nĩ ũndũ wa mĩhinyĩrĩrĩkĩre ya maũndũ marĩa ndutaga tondũ wĩra wakwa no mũnini ti wĩra ũkũrĩte ũguo mũno no nĩ ngeragia kũgiginyana tondũ niĩ ndiendaga gũkĩhoya ta arĩa makoragwo gũkũ street-inĩ. Nĩ nyendaga kũrĩa kĩndũ gĩakwa thithinĩire nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ no njuge nĩ ngenete mũno tondũ ndirĩ ndacemania na media nĩgetha manjoe hote kũheana mathĩna makwa. Ũguo ihoya rĩaku ũngiuga mũndũ wa wendi mwega ũngĩkũnyitĩrĩra hote kwararamia wĩra kana? Mũndũ wa wendi mwega ũngĩnyitĩrĩra hote kwararamia wĩra nĩgetha korwo ngĩhota kwĩrũgamĩrĩra ũrĩa ingĩenda tondũ rĩngĩ nĩ ngoragwo ndĩ hatĩrĩrĩku no ndihotaga kuga no Ngai nĩ akĩndeithagia tondũ nĩngĩhota nĩngĩona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa gwĩka tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ twakwa. Koguo ingĩenda wĩra wakwa wararame nĩgetha na ũrĩa andũ a mawathe arĩa mahũthagio nĩgetha tuoneke nĩ tũrutaga wĩra na Ngai nĩ atũrathimaga na njĩra ĩrĩa atũrathimaga nayo. Haya, reke twaranĩrie na mũthuri ũngĩ wĩ haha thutha wakwa. Ũyũ nake nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo na mawathe na ũngĩmũrora ndakoretwo na guoko kũmwe na nĩ gwa kahinda karaya no nĩ erutagĩra wĩra wake nĩ tondũ akoretwo akĩrĩhia parking akarĩhia andũ arĩa mena ngari gũkũ taũni ya Murang'a. Hihi twarĩrie na marĩtwa onawe ũgũtwĩra ta Wairagũ mamwe ma moritũ marĩa mũhĩtũkagĩra na hihi ihoya rĩanyu ũmũthĩ tondũ nĩ mũthenya wanyu nĩ rĩrĩkũ? Kũu nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a na ũcio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Wambui wa Mwangi agĩthiĩ na mbere kwaranĩria na amwe a aikari a kaunti ya Murang'a arĩa magĩkoragwo na mawathe matiganĩte. No ũndũ wa gwĩkĩra hinya nĩ atĩ no wagĩkĩonera ti andũ magĩikaraga mĩciĩ nĩ magĩkoragwo magĩkiumĩra makorwo makĩyetherwo boco na wĩkorwo magĩetha mĩaramano kũndũ gũtiganĩte. Tũkiuma Murang'a, bengi ya Cooperative nĩ rugũrĩtie mĩtaratara mĩerũ ya kũheana motungata kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhũthĩria amemba hamwe na aruti a wĩra bengi no kuna motungata rĩu mareheanagwo kũhĩtũkĩra njĩra ya thimũ. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria.
Riu hatire nganja bengi ya cooperative nĩrĩkĩtie kũrugũria mĩtaratara yothe ya kũheana motungata ma mbeca kũhĩtũkĩra mĩtambo ya njĩra cia kĩrĩu gũkũ bũrũri-inĩ. Amemba a bengi ĩno rĩu makĩhũthĩrio wĩra wa gũthiĩ kwara raini bengi-inĩ. Mũmemba mwerũ rĩu arĩbataraga kũingĩra thimũ-inĩ yake na kwĩyandĩkithia, na ũrĩa ũrabatara gwĩkinyia bengi arĩbataranagia o gĩbandĩ gĩake, kũrĩa motungata mothe marĩtabanagio kũhĩtũkĩra gĩbandĩ-inĩ, arĩ nĩ hamwe na pini ya KRA hatarĩ kũrĩa ihinda inene. Bengi ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gwĩka wega ona thengia wa kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, na gũkinyĩria rĩu nĩ igĩte keheri kĩgĩna gĩa ciringi birioni 46 iria igũkorwo ikĩhũthĩka ta ngombo kũrĩ amemba arĩa mahinyĩrĩirio nĩ COVID-19, gũkĩrĩkana marĩhi ma ngombo ici nĩ mabacĩrĩre. Ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩhũthia wĩra wa customer na njĩra nene, kuona ona nĩ ũratema itemi nene harĩ kũrigĩrĩria gũtherema gwa COVID-19, kuona mũhatĩkano nĩ ũkunderete bengi-inĩ ta ũrĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkoretwo ĩgĩteterithia. Hamwe na maya, bengi ĩno nĩ ĩhetwo ngoga na gũtambũrwo arĩyo bengi ĩrĩa njega mũno gũkũ Kenya, kũringana na rũhonge rwa Financial Times kuma Ngeretha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Thutha wa riboti ĩyo twĩtĩkĩrie twĩkĩre gaturumo mohoro maitũ gĩtaũ tuge nĩ ngatho nĩwe gwatwarana hamwe na ithuĩ. Ningĩ Nungari wa Kamau twĩkimwana wa Ngũi wa Mwangi gĩa na mĩaraho mĩega.